Etikia kanitha-inĩ wa Gatoreki taũni-inĩ ya Kiambu. Ting'ang'a hamwe na Riara nĩ amwe gatagatĩ-inĩ ka arĩa maranyitire itemi macindano ma ũini ma kanitha ũyũ marĩa marakuruhanĩtie arũme a kĩama gĩa CMA. Macindano maya makuruhanĩtie dinarĩ igĩrĩ na muoroto wa kũrehe hamwe arũme kanitha-inĩ ũyũ, no na thengia wa kwĩhotanĩra iheo itiganĩte nĩ maragĩire na ihinda rĩa kũnyitanĩra na kwarĩrĩria mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire arũme. Athuri ihinda rĩrĩ rĩho nĩ maronania mena ũnyitanĩri mũingĩ mũno, tondũ hau kabere nĩ tũngĩrakorirwo na igongona ta rĩrĩ na tũtione athuri namba ta ĩrĩa tuona rita rĩrĩ. Athuri nĩ moneka marĩ aingĩ mũno na ngwĩciria nĩ njĩra njega ya kũnyitithania athuri Kiambu kana ona Kenya yothe handũ ya rũma. Ahotani a mbere atatũ matugĩtwo na iheo itiganĩte o ũndũ ũmwe na maratathi ma kuonania nĩ manyitĩte itemi macindano-inĩ, rĩu rĩtana rĩgĩikio kũrĩ mũingĩ gũkũria iheo ngũrani iria marĩ nacio. Gũtirĩ mĩaka tondũ mũndũ wothe waragia no aine. Ũngĩrora ona mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna andũ matiganĩte, kwĩna mĩaka ĩno itũ ya gatagatĩ, kũrĩ ona andũ anyinyi gũtũkĩra na twĩna athuri akũrũ tũngĩta a baba na no tũraina hamwe. Etĩkia aya nĩ magĩte na mweke wa kũhoya na kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte, ũndũ ũyũ makiuga ũrĩtabanagio mahinda kwa mahinda nĩguo gũkũrana iheo ngũrani marĩ nacio. Athuri arĩa mateyumĩrĩtie CMA maingĩre CMA na maingĩre kwaya, tuonererie ciana citũ mĩtugo mĩega, itige kũrĩa njohi-inĩ na bangi-inĩ. Athuri maimĩrĩte kwa ũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.